ya ndenderu no ya hana hakuhĩ Nairobi no ya ndenderu ona andu a Kiambu no mekuga horo wa ngakunyita ugeni mwiroreri witũ wa Mumbis TV na ngakiuga nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩwe gũkunyitanagira na ithuĩ nĩtugaga nĩ ngatho mũno na nĩ ngũhoyaga mũno ũgĩkiona video citũ ũkamekaga sure nĩ subscribe-ĩte nĩ ũla like oho nĩ ũratiga comment yaku comment section-inĩ nĩgetha tũgĩkoragwo tũgĩkĩaranĩria nawe hamwe kwa hamwe nĩtugaga nĩ ngatho mũno na nĩtũgũthaithaga wakĩrĩkia gũ-subscribe gũkũ ũgathiaga kũrĩa kwa Mumbis TV Facebook na ũgagĩkorwo ũgĩtũfollow mwena ũcio nĩgetha tũgĩkũmenyithagia marĩa mothe marakĩhanĩka gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri witũ o toguo wakiona hau title-inĩ ya video-inĩ ya ũmũthĩ nĩtũgĩkorwo tũgĩkĩrora mutumia wa bata na mutumia ohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wake na oho nĩ mũhũri wa biashara bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na mabũrũri ma nja na niho agĩkoretwo rĩtwa rĩake rĩgĩgĩthiĩ mũno na agagĩkorwo akĩmenyekana gũgĩkorwo akĩarĩrĩria atumia na akĩrũgama ithenya rĩa atumia atĩ no wanjie biashara kanini na ũkorwo ũkĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ na mutumia ti ũngĩ nĩ mutumia ũkĩũĩkaine ta Grace Wangari Muthuma na wakĩigua rĩtwa rĩu Region wagĩkorwo ũgĩkĩrĩigua kũrĩa mwena wa kanitha wa Mirugi dishoni muthenya wa Juma ũrĩa wakĩrĩkanaga nĩ muthenya wa mũndũ ũgwĩtwo Mirugi gũkorwo agĩkĩamũrwo gũgĩtuĩka Reverend no mbica iria ciagĩkinyĩrĩire andũ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ makĩonire ndwakĩrĩ muthenya wa kwamũrwo tu ĩndĩ wakĩrĩ nginya muthenya wa mũndũ ũgwĩtwo Mirugi dishoni gũgĩkorwo agĩkĩgwatĩra mũndũ thutha wa gũgĩkorwo mutumia wake akĩhurũkĩte na thutha wa gũgĩkorwo akĩrĩ associated na mutumia ũrĩa wagĩkorwo agĩgĩkwĩra nyũmba gwake na cira ũcio ũgĩkorwo ũgĩgĩthiĩ mũno no ĩndĩ thutha ũcio mũndũ ũgwĩtwo Mirugi dishoni nĩ agĩkorwo agĩprove innocent na agĩkorwo agĩkĩehererio thitango ciake na agĩkorwo agĩgĩthiĩ mbere na mũtũrĩre wake na andũ magĩkĩmwamũkĩra o rĩngĩ ũtungata-inĩ wa Ngai. Na rĩu thutha ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Mirugi dishoni kana the new Reverend in town nĩ arakĩkorirwo agĩkĩgwatĩra mutumia wa bata na mũhũri wa biashara na nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Grace Wangari Muthuma na Wangari aragĩkorwo agĩgĩthiĩ kũrĩa page-inĩ yake ya Facebook na aragĩkorwo agĩgĩkĩra mbica yao na mũndũ ũgwĩtwo Mirugi tondũ andũ aingĩ mũno rĩrĩa maragĩkorwo magĩkĩona mbica icio cia mũndũ ũgwĩtwo Mirugi gũkorwo agĩkĩnyitithanio na mutumia ũyũ andũ nĩ maragĩkorwo magĩkĩenda hihi gũkĩmenya mutumia ũyũ wagĩkorwo agĩkĩgwatĩra Reverend dishoni nĩ ũrĩkũ na andũ marakĩrigwo hihi aingĩ ao matakĩũĩ nĩ mutumia ũrĩkũ tiga o andũ arĩa hihi marakĩmenyaga nĩ muthenya wa kũnyitithanio arĩa makĩrĩ hakuhĩ mũno maragĩkoragwo magĩkĩmenya mutumia nĩ ũrĩkũ kana ũndũ ũrĩa hihi ũgĩkorwo ũgĩgĩthiĩ na mbere no fans aingĩ nĩ maragĩtigirwo makĩyũria mutumia ũyũ nĩ ũrĩkũ na ithuĩ twagĩka kaũthuthuria kidogo na twagĩkorwo tũgĩkĩmenya maũndũ merĩ kana matatũ makĩgiĩ mutumia ũrĩa ũragĩkorirwo agĩkĩnyitithanio na mũndũ ũgwĩtwo Mirugi dishoni na ti ũngĩ nĩ mutumia ũĩkaine ta Grace Wangari Muthuma mutumia mũhũri wa biashara mutumia wagĩciarirwo kũrĩa mwena wa Ndenderu Kiambu County na nĩ mutumia ũkĩhĩgĩrĩire mũno wĩra-inĩ wake akĩrĩ na karũgendo karĩa akĩhĩtũkĩire nĩgetha agĩkorwo agĩkinya hau agĩkinyĩte tondũ nĩ mutumia ũkĩrĩtuĩkĩte gĩcicio kĩnene mũno kũrĩ atumia a Kenya nĩ mutumia ũgĩtaraga andũ ethĩ kana agagĩtara girl child ũrĩa mũndũ hihi agĩkĩanjia kabiacara kanini na ũtoĩ muthenya wa rũciũ kana rũciũ rũkĩaga ũgagĩkorwo ũkĩrĩ na biacara nyingĩ ciragĩkũnyitĩrĩra na karũgendo gake inspire nĩ gũgĩkorwo akĩanjirie gũgĩkorwo agĩetha arĩ kairĩtu kanini mũno o ka mĩaka 19 na nĩrĩo agĩkorwo agĩkĩũmbũka na gũgĩthiĩ kũrĩa bũrũri wa Saudi Arabia na agĩkorwo agĩkĩmenya ruga ĩyo ĩrĩa yakĩmũteithire gũgĩkorwo akĩachievĩte maũndũ maingĩ mũno no before tũkĩmenye mutumia wa Mirugi hihi mawĩra make kana ũrĩa ekaga no nyende gũgĩthomera ndũmĩrĩri ĩrĩa aragĩkorwo agĩkĩandĩka harĩa page-inĩ yake ya Facebook thutha wa gũgĩkorwo makĩnyitithanĩtio na mũndũ ũgwĩtwo Mirugi dishoni na andũ aingĩ mũno thutha wa gũgĩkĩra page ĩyo nĩ maragĩkorwo magĩthiĩ hau comment section-inĩ na maragĩkorwo magĩkĩmakũngũĩra na gũgĩtũma ndũmĩrĩri cia wendo
na ndumiriri thaka na andu amwe ao ni mundu gwitwo Reverend Mwangiza Kayo wa kuria Kamuti-ini ni aragikorwo agikimakungwira na arakimahoya maturani na matungate Ngai hamwe na ungi ni mundu gwitwo Pastor Anwar Lawrence ni aragikorwo agikimakungwira oho na arakimera magiturani na matungate Ngai hamwe na mafans ao othe na mafans a Mirugi Dishoni ni maragikorwo oho magikimakungwira na marakima wish all the very best na oho tutikuriganirwo ni mundu gwitwo Karangu wa Muraya ni aragikorwo agikira kabisha kao haria na aragikorwo agikimera maturani na mundu gwitwo Reverend Mirugi Dishoni the new Reverend in town agikorwo agitungata Ngai na njira ya mwanya ni tondu ni mundu ugihitukira maundu maingi muno no agagichoose gugithie na mbere na gugitungata Ngai na ino ni ndumiriri ya mutumia wake iria aragikorwo agithie haranĩrĩ-inĩ cia ukinyaniria na aragikorwo agikiandika atiriri nyitanira inani ngikungwira Reverend Mirugi Dishoni akiamurwo muthenya wa umuthi na aragithie hau kianda arakiuga Mirugi mwendwa wakwa ni ndimukenu ati ithwe ni twacemanirie muturire-ini na muthenya na o muthenya ukoragwo wikionereria kinene kuri njiarwa nyingi ni urutite wira munene kurehe andu hakuhi na Ngai ni uhotete kunyonia wewe muthuri mwega na oho we muthuri witigirite Ngai nida congratulate muthenya wa umuthi na da kwira receive my unconditional love. Icio ni ciugo iria mutumia wake ogwitwo Grace Wangari Muthuma aragikorwo agiandika haria page-ini yake ya Facebook thutha wa gukorwo manyitithanitio na muthuri wake ogwitwo Mirugi Dishoni na undu ucio wake hanikire muthenya wa juma na muthenya wa kiumia magikiroka service kama kawaida na magigithie na mbere na ugitungata Ngai hamwe na mutumia wa Mirugi ni arakioneka akiri muhari-ini wa mbere wa haria mbere agikorwo agigitongoria nyimbo na agikorwo agikinyitanira na praise team gikorwo magigitongoria service iyo ya muthenya wa kiumia na agakioneka akiganirite na agituite itwa ria gugitungata Ngai hamwe na mundu ugwitwo Mirugi Dishoni na no nguhutiria hanini mutumia wa Mirugi hihi uri agikaga ni mutumia wa ciana igere na oho ni mutumia wagikorwo agithie mwene wa Saudi Arabia akiri wa miaka 19 na agikorwo agikara kahinda ka miaka 3 karia kamuhotithirie gugikorwo agikimenya language ya Kiarabu iria yake muhotithirie gugikorwo akimenyana na andu aingi na agikorwo akimenya connection nyingi cia mawira na oho gugikinyanira ati ni kuhingura makambuni maria mamuhotithitie gugikorwo ari millionaire bururi-ini uyu witu wa Kenya na oho mutumia wa Mirugi Dishoni ni agikoragwo agigitwara airitu mwena wa Saudi Arabia mwena wa Dubai kuria agikoragwo akimethera mawira ma guthie oguthambia ku mawira ma cleaning mawira motheru kana mawira ma nyumba na oho ni agikoragwo akigite kambuni ya gugikorwo akiendia indo citiganite na agagitariria akiri na kambuni nyingi muno akiri na kambuni Mombasa akiri na kambuni Nairobi akiri mundu ukiri na apartments ciake iria cigikoragwo cigikimuteithia gugikorwo agikiboost mawira make na agakiuga ati ona hindi ria wagikorwo ugitete mbeca kana hindi ria wagikorwo ati ni urakiruta wira omwe ni aragikorwo agitara atimia na gakimera mekaga sure ni urakiruta mawira matiganite magikoragwo magikiboost mawira maya mangi na agagitariria karugendo gake haria mwena wa tuko mwiroreri witu ungikorwo no wenda gukorwo ugithikiriria karugano ka Grace Wangari Muthuma gakiri kuria tuko kuria aragitariria ni agikorwo agigithie Saudi Arabia kwa kahinda ka miaka 3 na guthie Saudi Arabia gutiakiri mugiro kana gutiakiri kuonekaga gwikuru hindi yo no we hindi ria akinyire kuo na gikorwo agikinyitana na family njega iria ya muteithitie kana iria gitumite erugame nginya umuthenya wa umuthi ni andikite andu aingi muno wira na oho ni ateithagia andu aingi muno na
nikio gigitumite akorwo rugametie na gagikorwo akiri mutumia wa bata bururi-ini witu gwa Kenya, na no uthie haria tuko ugikorwo ugikithikiriria karugano gake ni tondu ni karugano kagikorwo gagiko inspire na njira imwe kana njira iria ingi. Na ucio niwe mutumia uria uragikorwo agikihikio ni mundu gwitwo mirugi dishoni, na tugakimendithiria kihiko gitathiraga, na oho magitungatire Ngai hamwe na magithie na mbere na kurehe mioyo mingi guku mwena wa Ngai, ni tondu ni aragikenerera muno na ni araiguika ni mutumia ukiri wa kanitha, na oho ni aragikenio ni wira uria muthuri wake akirutaga wa gukorwo agikirehe mioyo mingi mwena wa Ngai. Na ni ngugikumenyithagia njitagwo Mumbi wa Shira wa guku kwa Mumbis TV. Wagikorwo wareke kuona video ino ni nguthaithaga muno ugatigaga subscription yaku hau, na hindi ciothe ungikenda gukorwo ukimenya guku gukiri na video njeru ngwiraga no utanire on the notification bell ni gakengere kau gaku nigetha gagikurehagira notification ati guku kwa Mumbis gukiri na video njeru, na nitugaga ni ngatho muno ni gukunyitanagira na ithui. Na oho ngwiraga ugatiga comment yaku hau comment section ini nigetha tugaikorwo tugikimenya ona mwena uria tugikorwo tugikimprove na mwena uria turagikorwo tugigika wega, na ni ngatho cia mwanya muno niwe kunyitanagira na ithui.